Ũrĩa ũngĩka kana ũgwati mũnene nĩ hĩndĩ ĩrĩa ũkũgwa ũgagĩikara oro hau thĩ. Mũnyite ũgeni Maina Kĩhumo mũcera wa mbarĩ ya Mũtai Mary Maathani Ndeo Mwangi nake Maina nĩ awa ageni aitũ me thĩinĩ wa studio andĩ manengererie kanya na nĩgetha onao magĩtũgeithie na tũgĩkĩmenye ũrĩa kana kũrĩa moima ũrĩa maũndũ magĩikarĩte. Tũkwambĩrĩria na Ndegwa nĩgetha wakiri Ndegwa agĩtwĩre kũrĩa agĩtũire. Twĩrĩgaine o hĩndĩ ya kũrĩa Msambweni. Aca, twĩrĩgaine hĩndĩ ya county assembly ya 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 kĩrĩa ya kĩndũ gĩgwĩtwo Nairobi County tũkĩingata Sonko. Because I was the lead counsel in that impeachment. Ona nĩ nda cross examine mũndũ wĩtagwo Sonko, na hĩndĩ ĩrĩa twakĩrĩkirie kũmũ cross examine, the Senate in its own wisdom makĩona evidence ĩrĩa twaretete atĩ nĩ overwhelming na mũndũ ũcio ndarĩ agĩrĩirwo nĩ gũtuĩka governor even at the beginning. No nĩ ndakĩreta ngeithi nyingĩ mũno kuma kũrĩ andũ aitũ kuma kũrĩa Kĩrĩnyaga. Kĩrĩnyaga ti kũru, nĩ kurĩte wega, nĩ tũreciria irio nĩ igũkũra, mbembe rĩu nĩ hĩndĩ irekĩra ciana. Na andũ a Kĩrĩnyaga o kũrĩa arĩ, mwena wa Mwea, mwena wa Ndia, mwena wa Gĩcũgũ, othe nĩ ega na nĩ maragĩkiuga mo nĩ maranyita thirikari ĩrĩa ĩgĩtĩ mbaru tondũ nĩ mararirikana atĩrĩrĩ, atĩ o nĩ Agĩkũyũ na rĩrĩa mwana wa Mũgĩkũyũ aciarwo, ithe nĩ wa kairĩtu kana nĩ wa kabĩ, nĩ oigagĩrwo rũkemi rwa ũthamaki. Magakiuga atĩrĩrĩ, rũkemi rwa ũthamaki rugagwo nĩgetha nyũmba ĩyo ĩirwo nĩ gwaciarwo mũthamaki, na Gĩkũyũ ndarĩ anyarara kana agatigithania na ũthamaki tondũ nĩ augĩrwe rũkemi rwa ũthamaki. Na ngirĩkie magacoka makaririkana atĩrĩrĩ, atĩ rĩrĩa Gĩkũyũ aciarire kabĩ na agĩciara kairĩtu, nĩ moigĩrwo rũkemi rwa gũtherema rwa ũtonga Ũtonga. Na rwa kũgĩa indo, rwa kũgĩa mahiũ, rwa kũgĩa makũmbĩ mao maiyũre, ciana ciao ithereme. Magakiuga atĩrĩrĩ, mo nĩ mara realize atĩ matiana Mũgĩkũyũ ndarĩ avandwa mbeũ ya ũthĩni thĩinĩ wake, ona meciria make ndarĩ ekirwa mbeũ ya ũthĩni na meciria ma ũthĩni, tondũ augĩirwo rũkemi rwa gũtherema. Magĩkiuga atĩrĩrĩ, rũkemi rũu nĩ mekwenda kũrũba binya ngemi icio igĩrĩ cia ũthamaki na rũkemi rwa gũtherema, na makauga atĩrĩrĩ, mũndũ wothe aroka kũmera atĩ ũthĩni nĩ mwega, aithe nĩ Mũgĩkũyũ kana na kũrĩa oimĩte, nĩ araira ũndũire witũ na akanyarara Mũgĩkũyũ na bidii ya Mũgĩkũyũ. Na nĩkĩo wonaga Mũgĩkũyũ MBD ũguo atĩ nĩ ekwambĩrĩria ga kioski na ambĩrĩrie kwendia iburi gũkũ street-inĩ, na mũthenya ũmwe rĩ mũkora na wholesale. Nĩkĩ? Tondũ rũkemi rũrĩa rwa gũtherema, Ngai nĩ arũitagĩrĩria maguta. Magakĩũria atĩrĩrĩ, mũndũ aroka kũmera atĩ kũthĩna na mũndũ mũthĩni nĩ mwega atĩa, atĩ mũndũ ũrĩa mũtongu ti mwega, ũrĩa mũthĩni nĩwe mwega? Thengiũ, tũgũkorwo tũkĩhutia icio makĩria nĩ tondũ nĩcio irakoretwo ikĩrehe warĩ mwarĩ na mũthuri ti mwathi wĩ mũhoro ngwerwo atĩa? Ndĩ mũhoro niĩ, na ndacokeria Mwathani ngatho rũcinĩ rwega nĩ gũkĩnjũkĩrio wega, na mũthenya ũyũ nĩ mũthaka. Na Ngai nĩ agũthiĩ na mbere. Ira nĩ kwarĩ na kaheho kaingĩ Nairobi na nĩ kũroirangire Kiambu, nĩ kũroirangire. Nĩ ndĩrarĩ nginya na gũkũ Tigoni na guothe nĩ kũroirĩte wega, ko macani nĩ magũka wega na indo ciothe nĩ igũka wega. Na tũcoke tũririkanie mũndũ wothe harĩa arũma atĩ ũtongoria ti wa gĩkabira, ũtongoria nĩ wa mũndũ ũngĩhota gũtongoria bũrũri nĩgetha bũrũri ũthereme na ũthiĩ na mbere. Nĩ ũkũririkana he mũndũ wetagwo Kibaki, agĩũka agĩkora economy minus 2%, agĩka maũndũ marĩa ekire atarĩ na bang'ang'a nyingĩ, na by the time gwokire thĩna wa 2007, economy yarĩ 8%. Ũguo nĩguo mũndũ wothe aroraga harĩa hagũthiĩ. Na ndirikanie mũndũ wothe harĩa arũma atĩ he mũndũ wetagwo wa Mao Zedong 1974 akiuga China ndĩgũcoka gũtuĩka athĩni, tondũ ĩyo marĩ athĩni mũno. Almost the same level ĩrĩa twĩ nayo, 70% poverty, na akiuga no mũhaka tũcenjie. Na ũrĩa ekire rĩ, ti kwanjia maũndũ ma kazi mitaani, kũhe ciana malũni, HELB na nyamũ ta icio, nĩ technical training anjirie. Akiuga Mũchina wothe no mũhaka akorwo e technically trained. Rĩu bũrũri-inĩ, in the whole world, bũrũri ũyũ wĩna ma technical trained people aingĩ nĩ China. Nĩkĩo ũrona nĩkĩo maroka gwaka mabara, magoka magwaka mareri, na nĩ ũndũ wa ũguo economy ya China ĩkiuma kuma third world, now is the largest economy in the world. Bũrũri ũyũ tũgũthiĩ na mbere hĩndĩ tũrĩtiga gwĩciria ũhoro wa gũcoka na thutha gĩkabira. Ĩ ndĩte Mũgĩkũyũ, ndĩte Mũnjaruo, ndĩte Mũmbaruya, menye maendeleo mokaga na Gũcenjia mawazo makwa na kũ create nyamũ twĩtaga enabling environment ya mũndũ wothe ahote gũtherema. Thank you, thank you mũno makĩria. Tũgũkorwo tũkĩaranĩria maũndũ matiganĩte. Nĩ ndaigua nginya haha ũguo ha ũhoro wĩgiĩ ũkĩa nĩ Ndiũĩ kana nĩ tũgũcoka kwaria ndeto icio mũthuri ũyũ araria ũhoro wa ũkabira. Aha, ona tũtiambĩrĩirie no kũhutia nĩ tondũ ũndũ ũcio nĩ tũgũkorwo tũkĩwarĩrĩria mũno. Ĩĩ, no nĩ wega kũnyirikania andũ atĩrĩrĩ atĩ Kenya is a tribal country. Rĩrĩa ũinũkĩga ũinũkaga ndũrĩ gũtĩ mũndũ mũgĩkũyũ ainũkaga ainũkaga Gĩthumo akĩinũka kwao, na gũtĩ mũkalenjin ũinũkaga ũinũkaga Kĩrĩnyaga. O mũndũ, when it comes time to go home, mũndũ ainũkaga kwao mũciĩ. Thaa ici nĩ tũngĩkĩonaga andũ mothe ma Nyanza mokĩte gũikara gwitũ Kĩrĩnyaga, na andũ a Kĩrĩnyaga mothe makauma Kĩrĩnyaga makathiĩ gũikara Nyanza. Why? And God Ngai agĩtũmba ndanatũmba ndananyũmba ndĩ mũgĩkũyũ by mistake, ndanomba mũjaluo by mistake, ndanonda mũkalenjin by mistake. Amũmbire nĩgetha I belong to that particular tribe. Ona nginya biblically, muthenya wa ũmũthĩ tũtũraga twaragia ũhoro wa tribes, the 12 tribes of Judah. Biblically, even biblically, they speak about tribe. Nĩkĩ kĩratũma andũ mambĩrĩrie kũigua makĩambarũra nĩ njoka cia nda rĩrĩa twauga atĩ bũrũri ũyũ ũtagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩtongorio nĩ kabira igĩrĩ peke yake for the last 60 years, na thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro arĩa marathiĩ kũbunjia kũrĩa marabunjagia kũrĩa kanithani nĩ moĩ kĩrĩkanĩro kĩraria ũhoro wa tribal? Why? Because tribalism ĩkoragwo na very big ĩkoragwo na very big stakes to play in politics. Na nĩkĩo wonire nginya thĩinĩ wa mĩhĩrĩga cia Juda nĩ kwarĩ na mũhĩrĩga ũrĩa watuĩkaga nĩguo ũratongoria wa judges, nĩ kwarĩ na mũhĩrĩga ũrĩa andũ marutagĩra arĩa mangĩ magongona. Tribal is godly and there is no politics without tribalism. Yes. Haya. Kĩhumo. Kĩhumo. Ũcio, ehe. Nĩkĩo tũgũtũra thutha tondũ twatũra twĩciragia meciria macio ma 18th century tũgũtũra. Mũtĩkĩti Mũthũngũ Mohammed Bible. Okire ndakũhe space warie na nĩ ngũkũhe space anytime, even if it's half an hour. Ndanjia kwaria, please ũkahe. Ah, mũthũngũ okire agĩtũteithia mũno, agĩtũ divide wega mũno na akiuga ndiũĩ kana nĩ ũrona passbook ya your father. Nĩ okĩte Nairobi. Your father nĩ okĩte Nairobi na nĩ arĩ na passbook ya gũka Gĩkũyũ, Embu, Meru magĩtuĩka acio nĩ andũ arĩa oru mũno, angĩ no maheo rũtha, nĩo maheagwo kĩ ka passbook ga kũingĩra Nairobi. Ah, twagĩka wĩyathi twanyitire ũrĩa mũthũngũ atuonetie atĩ ũrĩa tũngĩikara maica-inĩ no tũgayũkanire gĩkĩ gĩkabira. As long as tũgũtũra tũgayũkanĩte ũguo gĩkabira, na hau ti ũndũ wa kieleweke, ti ũndũ wa kitangatanga, tondũ I think othe they are wrong, nĩ ũndũ ũrĩa ũgũtũtũra na ũkĩa. 70% poverty ndĩgũcenjia nginya twanjie gũcenjia meciria macio, twanjie gwĩciria bũrũri ũyũ nĩ witũ, atĩ Mũamerika enda gũikara Minnesota na nĩ ũrĩa mekaga. Ta rĩu ũngiuma Minnesota wĩna wĩra Minnesota, wone wĩra California, mũndũ endagia indo ciake ciothe Minnesota, aka move California. Koguo gũtirĩ mũndũ ũngiuga kũrĩa nĩkuo kwarĩ gwitũ, kũrĩa nĩ kũrĩa gwitũ. Although nĩ gũkĩrĩ andũ meta hillbilly na acio ũronia magĩthiĩ Capitol Hill kũgeria kũmomora, but they know bũrũri ũyũ wothe nĩ kĩ nĩ witũ. Nginya mũthenya ũrĩa tũgeciria bũrũri wothe nĩ witũ, tũgũtũra hau. Tũtarikiaga ndoro. Katiba karĩa twathondekire ga 2010 kaugire atĩrĩrĩ Ngwendaga wambe ũkinye o ũguo ndagĩka ĩmwe njokerie mũthuri ũcio. Katiba ga 2010 karauga atĩrĩ, nĩgetha I clear the confusion ĩcio ya America, ithuĩ gũtirĩ mũndũ ugĩte mũnjaruo ndagĩrĩirwo nĩ kũgĩa na mũgũnda Kĩrĩnyaga, na gũtirĩ mũndũ ugĩte atĩ mũkĩrĩnyaga ndagĩrĩirwo nĩ kũgĩa na mũgũnda Nyanza. Gatiba kaugĩte anybody, article 40 ĩrauga anybody can acquire property and live anywhere in this country. No nĩ tũrauga atĩrĩrĩ, ona ngiuma Kĩrĩnyaga ngĩthiĩ Mombasa, kwĩna kũrĩa nyumĩte, kwĩna kĩhumo gĩakwa. Ngiuma Kĩrĩnyaga ngĩũka Nairobi na ngĩya indo, kwĩna kĩhumo gĩakwa. Kĩu kĩhumo gĩakwa nĩyo tũrauga nĩyo ĩtagwo identity, the tribal identity. No ona ũngiuma gũkũ ũthiĩ wendie indo ciaku Kĩrĩnyaga ũthiĩ Gĩthumo, kana wendie indo ciaku Gĩthumo ũthiĩ Mombasa, you'll still have an identity. Yes. Haya, reke twambe tũmũrĩke mĩario ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere na ĩkahiũhia ciande, nĩ tondũ ona ndarora ngathĩti-inĩ citũ, maũndũ macio nomo mekĩrĩirwo ũritũ na njĩra nene mũno makĩria. Tũkwambia na mĩario ĩraririo nĩ mũtongoria wa bũrũri hĩndĩ ya mathiko ma mami wa Musalia Mudavadi kũrĩa, na marakorwo magĩkĩaria maũndũ maingĩ mũno makĩria na ũhoro wĩgiĩ ũkabira. Hau nĩho ũraigua maũndũ rĩu ningĩ mokĩrĩire nĩ tondũ wa mĩario ĩrĩa mũtongoria wa bũrũri arakorirwo agĩkĩaria kumana na mũndũ ũrĩa ũngĩtuĩka mũtongoria mwaka wa 2022. Nake Ruto mũthenya wa ira nĩ aramũcokeirie. Twambe tũigue mĩario ĩno ya mũtongoria wa bũrũri. Kama unachoka na familia hii, unachoka na familia hii, sasa ni nafasi sijui ya nani. Basi kama hiyo ndiyo thinking ama logic, hata mimi naweza nisimame hapa basi niseme kuna jamii tu mbili za Kenya ambazo zimetawala, labda ni nafasi ya jamii ingine pia kutawala, sio tu kuja kutupatupa maneno huko na ujui ni nini unasema, kulete hasira na uhasima katika kati ya Wakenya. Ĩyo nĩ mĩario ya mũtongoria wa bũrũri arakorirwo agĩkĩaria. Ndiũĩ tũkũmĩchambua na njĩra yahana atĩa. No tareke twambe tũigue rĩciria rĩaku kumana na mĩario ya mũtongoria wa bũrũri. Rĩciria rĩakwa nĩ maũndũ merĩ. Ũndũ ũmwe nĩ ngwĩciria as a nation tũtarĩ mwena ũrĩa nĩ njũĩ andũ megayũkanĩte mĩena ĩrĩ rĩu. I don't belong to any. No tũkwanjia gũkorwo tũkorwo na hygiene atĩ twathiĩ mathiko-inĩ tũrathiĩ kuomboleza na family, tũtige maũndũ macio tũreka gũthiĩ kũhũra siasa mathiko-inĩ. That's number one. Number two, mũndũ wothe Kenya ena right ya opinion yake, na mũtongoria wa bũrũri araruta opinion yake, na no mũhaka ĩke atĩa? Ĩrespectwo, na kũrĩ makũruta opinion different. Rĩu ũndũ ũyũ wa kũnyitĩrĩra opinion ya mũndũ tarĩ commandment cia Ngai cia kuma Bible, hau nĩho he thĩna. Rĩu ũkoerera ũcio ũkanjia kũruma andũ arĩa angĩ kana kũmacinũra kana meka atĩ nĩ ũndũ wa opinion ya mũndũ. It is his opinion. To bũrũri ũyũ rĩ, tũngĩehera ũhoro wa 18th century ya gũtinda tũgĩtua no mũhaka tũcoke tribal cocoons rĩ, nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere rĩ, tũngĩrora katiba ya 2010, tondũ ĩyo nĩyo document yagĩrĩirwo gũtũtongoria. Na katiba ĩyo hatirĩ handũ njiguĩte niĩ yugĩte atĩ he requirement ya ũkabira ya mũndũ gũtongoria. Nĩ very very specific, na mawakiri na andũ arĩa angĩ nĩ magĩrĩirwo ku advise andũ atĩ gũthiĩ na gwitũ na mbere rĩ, tũtige ciaca cia kuga atĩ ithuĩ tũrĩ, we are a tribal nation, we are whatever. That's retrogressive, nĩ maũndũ ma tene. Twanjie gũthiĩ na mbere, tondũ my neighbor, I don't care kana nĩ mũnjaruo kana nĩ mũbaluya kana nũ. Twacemania association ya estate, tũtitinda kĩũrania we umĩte kũ. Tũrora maũndũ marĩa magwĩka atĩa, magũtũteithia, akorwo nĩ security, akorwo nĩ maĩ, akorwo nĩ kĩrĩa kĩngĩ, tũkaranĩria hamwe nĩgetha tũgeka atĩa, tũgathiĩ na mbere. Twathiĩ harĩa gĩthurano gĩa gũcagũra na ũgũtũtongoria rĩ, we never look at that. Tũrora mũndũ ũrĩa ũgwĩka atĩrĩrĩ, ũgũtũtongoria nĩgetha maũndũ macio makinyanĩre. Na ta bũrũri twagĩrĩirwo kwanjia gwĩciria ũguo. Opinion yake, na ndaigua kũrĩ maramũhũra, kũrĩ mareka ũrĩa ũngĩ, nĩ opinion yake, na opinion yake nĩ opinion yake. Ithuĩ twagĩrĩirwo gũtongorio nĩ nyamũ ĩtagwo katiba, the constitution, na ũrĩa yugĩte ũhoro wa ũtongoria na gũcagũra atongoria. Mũthuri ti Alex aroiga mawakiri matu advice. No Alex nake Ambĩrĩria. Tukima advice na ninongo mutaratara ũrĩa akĩmbea that opportunity ndimwĩra ũguo arauga atĩ okĩte gũkũ atatikĩte sides rĩ, there is no mind that is neutral. Gũtirĩ kwagĩa meciria makoragwo atĩ neutral, atĩ ndwĩna bias ya kaũndũ karĩkũ kana karĩkũ, ũguo ũraigua akiuga. Arauga ũhoro wa tangatanga na kĩrere. Ĩĩ. Koguo no nginya kwĩ mwena ũmwe. No nĩ waigua rĩu arauga atĩ we arauga tribalism, tũtiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩrora tribalism, no ndararia ũhoro wa ũrĩa andũ a mũrengo wake marauga ũhoro wa kũgayania bũrũri na mũndũ ũrĩa wĩna kĩndũ na ũrĩa ũtarĩ. Ningĩ ndĩramwĩra atĩrĩrĩ, ona mĩario yake nĩ ĩratwĩra atĩrĩrĩ, he is not neutral. Ngenda kuga atĩrĩrĩ, na ndikwenda gũcokera maria arĩa njaririe kĩro tũkĩambĩrĩria, ndauga atĩ tribalism nĩ biblical. Gũtirĩ na kĩndũ kĩgirĩtie tũthereme na tũ prosper na tũ progress tondũ ndĩ mũgĩkũyũ. Gũtirĩ kĩndũ kĩgirĩtie bũrũri ũyũ ũkũre tondũ kwĩna mũkalenjin. Gũtirĩ kĩndũ kĩgirĩtie bũrũri ũyũ ũkũre tondũ nĩ tugaga kwĩna mũgiriama bandũ. Kĩndũ kĩrĩa kĩratũma bũrũri ũyũ ũtigakũre nĩ kĩndũ gĩtagwo impunity. Impunity na waganu na ũitangi wa mbeca. Ta rĩu ũngĩcũthĩrĩria ithuĩ tũrauga atĩrĩrĩ, na rĩrĩa twarũaga na mũndũ agĩtwa Sonko nĩguo twaugaga tũtingĩgwĩtĩkĩria wanange mbeca cia bũrũri. Twarutire Sonko tondũ nĩ twarutire Sonko tondũ nĩ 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 mwĩkamba. Nĩkĩ gĩatũmire tũmũrute? No rĩu andũ na rĩu twaruta Sonko na ũitangi ũcio twaugire nĩ aitangĩte, nĩ ũrona kũrĩa acokete kũrora na kũrĩa athiĩte. Twauga ndamu ciakwo cia 21 24 billion cia kũrĩa Kimorel na Arol. Gũgatuĩka rĩu mbeca itianaiwa iria ciyĩtwo no 7 billion. Taka mũndũ anagĩrĩirwo nĩ kũiywo, taka Kenyans magĩrĩirwo nĩ nginya kũiywa ciringi ona ĩmwe. Impunity ĩyo nĩyo tũrenda kũnina thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Na nĩkĩo ũrona andũ makĩnyararithia thirikari ya mũgathe Uhuru wa Kenyatta, nĩ ũndũ nĩ aramagiria meke ũrĩa moĩ na ũrĩa matũrĩinĩtwe gwĩka. Ngenda kuga atĩrĩrĩ, to me I see nothing wrong with being a Kikuyu. And let me tell you, I have no apologies. Ona ndĩngĩ apologies ra nginya mũndũ egwĩtwo Alex atĩ tondũ ndĩ Mũgĩkũyũ. Na rĩrĩa Gĩkũyũ kwĩna karwĩmbo kainagwo andũ makambĩrĩria moko makauga rĩrĩa ndĩgũkenda ũkĩna kathei makauga atĩrĩ, ndoya moko na igũrũ, ndoya moko merĩ na igũrũ, njuge niĩ ndĩ Mũgĩkũyũ. O andũ marutaga wĩira wa kũrĩa maumĩte. Na ithuĩ twaruta wĩira wa kuga tũrĩ Agĩkũyũ ĩ, tũtikĩrwo we are becoming tribal. Na njoke ngũririkanie atĩrĩrĩ, 207 207 Ruto arĩ mwena wa Raila. Makiuga atĩrĩrĩ, rĩu bũrũri ũyũ it is 41 against 1. Na nĩguo twabũrirwo andũ aitũ makingatwo nginya kũrĩa marĩ kwa Rift Valley. Nginya ũmũthĩ andũ ao matirĩ macoka, na andũ nĩ marariganĩrwo atĩ mũno kũrĩa Rift Valley nĩtwaingatirwo mĩgũnda-inĩ itũ. O ye agĩtwĩraga atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ ena right ya gũikara kũrĩa guothe agĩrĩirwo nĩ gũikara. Angĩkorwo twĩna right ya gũikara kũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũikara, twengatirwo nĩkĩ na tũtirĩ twacoka? Finally, ũririkane andũ aya matũ balkanizire 2007 tũrĩ in tribal basis. Matũ balkanizire ũguo tondũ nĩmendaga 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 mendaga gũtũ profile magĩe na gĩtĩ. So ona rĩrĩa ũraigua makiuga atĩ Kenya it is not a tribal, state house is not about tribalism rĩ, marauga ũguo nĩ ũndũ wa benefit yao, o ũrĩa mekire 2007 makĩenda kwetha gĩtĩ. Gĩkĩ nĩ gĩtĩ kĩrĩa maretha na maraketha by all means necessary. Magacoka kwĩbitha atĩ mo nĩ nationalist. Angĩkorwo nĩ nationalist ĩ, thĩinĩ wa thirikari yao, ya thirikari yake ya President Kenyatta na mũndũ ũgwĩtwo William Ruto, ta nĩ atwĩre appointĩte mũrengo wake appointĩte angiriama maigana na abĩndĩ maigana thĩinĩ wa cabinet. Ithe to andũ make appointĩte. Let him give us a break. Aha, thank you. Gũkũnengera ndagĩka ĩmwe, mũthuri ti Mwathi, na nĩgetha respond kũrĩ ũrĩa wakirie gwa nĩgetha tũmũrĩke ngathĩti. Nĩ tondũ arakiuga atĩ ũteti ũrĩa ũratwarithio na mbere no wa nda cia mũndũ, arĩa marauga atĩ ti bũrũri wa ũteti, na nĩ uga wĩ wa Tangatanga na nĩ ũkugĩte ndũrĩ mũrengo ũyũ. Ndĩrenda kwamba kũ correct impression yake. Ndĩmwĩre it is possible ndũgakorwo wĩ kieleweke kana Tangatanga. It is possible and I'm not. Na rĩu mahĩtia ma mũndũ sycophantic ya mwena ũmwe rĩ, ĩkorwo ĩ thĩna mũno kũrora any other thinking, ĩgakorwo ĩ different na gũthikĩrĩria meciria ma mũndũ ũrĩa ũngĩ, tondũ you have a shadow ĩrĩa ũra reflect maũndũ marĩa mũndũ othe aroiga. Bwana Ndegwa, I am not, and there are people in this country mareganĩte na maũndũ marĩa marathiĩ mwena ũyũ na maũndũ marĩa marathiĩ mwena ũyũ, tondũ both of them are two sides, they are the same coin. They have no desire for this country whatsoever. Nĩ nda ciao. Although there are people who say selfish is a virtue, they are being selfish, both sides, tondũ it's about me, it's about me, not about this country. Tondũ korwo no makorwo na meciria ma this country, meciria ta macio ma gũthiĩ mathiko-inĩ kwaria ũru, meciria macio ma gũthiĩ kanitha-inĩ on the pulpit kwaria ũru, matingĩka, both sides. Both sides. It is possible gũkorwo mũndũ atarĩ either side. It's not an issue of being neutral. It's one nonsense and another nonsense, na nĩ waciregana nacio ciothe, and I've chosen not to be part of any one of them. Na hau tũngĩkorwo na andũ aiganu a gũkorwo in that position, no twanjie kũrora bũrũri ũyũ ta kũrĩ gwitũ tarĩ mũciĩ, nĩ twanjie gwĩciria forward. Na njoke ndeithie mũthikĩria, nĩ ndaigua gwatuĩka atĩ ona Bible nĩ tribal. Ndĩrona Bible nĩ culmination ya Jesu Kristo gũka thĩinĩ wa thĩ nĩgetha atũhe njĩra ya gũthiĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai, salvation. Na Bible nĩ ĩra record very clearly that there is neither Jew nor Gentile, we are all one in Christ. Koguo Bible nĩ ĩrĩkĩtie, nĩ yaragia ũhoro wa tribes of Judah no bla bla bla, no ĩkĩrĩkĩre nĩ oigire atĩrĩ, ithuothe Kristo oka rĩ, nĩgetha tũtuĩke Christian, to the purpose of the Bible nĩ Christianity, nĩgetha twatuĩka ithuothe Christian rĩ, we are one body. We are neither Jew nor Greek. Forget about tribes cia Israel, even the Gentiles. We have been made one. Nĩyo ti yakwa, is biblical. No Ndĩna Bible haha mũngĩenda ndĩmũkuĩte. No tũgĩtuĩkaga atĩ tũgĩtuĩkaga atĩ Jesu Kristo nĩ atũmĩkĩte atĩ one rĩ, ũririkane agĩũka ambire gũtuĩka identified as Jesu wa Nazarethi. He was a Nazarite. Agĩtuĩkaga atĩ nĩwe ara unify the Gentiles na the Jew. We okire akĩ distinct na agĩkũrania akiuga niĩ ndĩ Jesu no ndĩ Mũnazarethi. Eh? Aya. So he never abandoned his tribe. Ona Jesu we mwene ndana abandon tribe yake tondũ korwo na abandon tribe yake ĩ, ndangĩ identifyire na gũkorwo e Nazarene. Nazarene is one of the tribes ya Judah. Augire akiuga niĩ ndĩ Jesu Kristo na ndĩ Mũnazarethi. Koguo niĩ ndauga ndĩ ndegwa njirũ na ndĩ Mũgĩkũyũ. Aya, thank you, thank you. Reke twambe tũmũreke ndeto iria. Ndigwĩciria ndegwa nĩ athoma Bible enough. Augire nĩ Mũnazarethi. Tondũ korwo nĩ athomaga Bible rĩ, he would know one fact. Jesu Kristo aconceivirwo nĩ Holy Spirit. Koguo nĩ andũ moigaga nĩ Mũnazarethi, we ndangiugire. Aigire baba nĩ Ngai wĩ igũrũ tondũ aconceivirwo na Holy Spirit. Rĩu Holy Spirit ndĩarĩ Jewish. It was not Jewish. Na nĩ tũĩ in Jewish tradition mũndũ identifyagwo na ithe. Koguo we nĩ Holy Spirit na we nĩ Ngai. He is not a Nazarite. He is not a Nazarite. I will not Nĩ andũ nĩ andũ mamwĩtaga ũguo tondũ I will not aciarĩirwo respond. nĩ tondũ aciarĩirwo Nazareth. But he is not a Nazarite. He is a son of the living God. This Let's debate not blaspheme God here. Let's not give wrong impressions, na wrong connotation, interpretation. This is not a court situation. This debate might become philosophical and theological. Theological tondũ wa rĩrĩ, there is no dispute atĩ Jesu etagwa Jesu wa Nazarethi. As to who labeled him Jesu wa Nazarethi, tũtiũĩ kana nĩ ithe, kana nĩ nyina, kana nĩ andũ, kana nĩwe waugire. But that is the fact. Aya, reke twambe tũtige gũthiĩ mũno mwena ũcio ona nĩgetha tũtigakiũre no thũ no gacĩra tuma ga kũgeria kuga ũhoro wĩgiĩ ũkabira. Na ti mũũru. Tũtige gũkorwo tũkĩũhunjia na noguo. Haya, thĩinĩ wa ngathĩti ya People Daily ngũthiĩ na ihenya nĩ tondũ wa mahinda maitũ ũrĩa maikarĩte. Ũhoro wĩgiĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Ruto gũkorwo agĩkĩra mũtongoria wa bũrũri mũnene wake atĩ thingira wa iregi ti wa ũkabira, ti wa kĩũkabira. O nĩ thutha wa mũtongoria wa bũrũri gũkorwo agĩkiuga angĩkorwo inyuĩ mũrakiuga ũhoro wa dynasty rĩ, na mũgakiuga atĩ mũtũrĩte na dynasty gũkũ, na ithuĩ no tũkiuga ndũrĩrĩ igĩrĩ no cikoretwo wathani-inĩ, na ndiũĩ haha rĩu nĩ tuona anene erĩ matarĩ na matũire andũ maugaga atĩ me hamwe, me hamwe, no rĩu thaa ici nĩ ta rĩtete nguo mũthuri ti Alex. Siasa rĩ, na nĩ njugĩte maita maingĩ rĩ, nĩ ya maũndũ matatũ. Ĩkũ create mũndũ ĩtagwo personality cult, arabu ĩkarehwo propaganda, arabu ũgathondeka nyamũ ĩtagwo mass seduction. Rĩu andũ a siasa ũrĩa mekaga rĩ, macaragia ũrĩa rĩtwa rĩakwa rĩngĩneneha. Rĩaneneha rĩ, ngacaria kĩũndũ kĩrĩa kĩa propaganda ingĩtũmĩra nĩgetha seduce andũ othe, nĩgetha you nĩ gwĩtagwo kuha kuha andũ othe rĩ, nĩgetha manũmĩrĩre. Nĩkĩo wonaga 1992 kwarĩ na nyamũ yetagwo multi party, gwatuĩka kwĩ mũndũ ũratongoragia one single party na nĩ arĩ dictator, nĩ tũmũrute rĩu na multi party. Gwĩka 2002 yarĩ kweheria Moi, yote yawezekana bila Moi. Gĩũka 2007 nĩyo yarĩ nyamũ ya icungwa, 41 against 1 ĩyo akugaga. Yoka 2012 rĩ, gũgĩũka nyamũ yetagwo ICC, nĩ ithuĩ ICC versus andũ aya othe maratũtwaraga ICC. 2017 ĩrachanganyikana kidogo, agenda 5 and all that. Rĩu no mwaka andũ a siasa mangĩracaririe kĩũndũ kĩngĩ gĩa gũtwarithia na mbere kĩa propaganda, na nĩkĩo ũronio rĩu propaganda ĩyo yeka atĩa yanjio nĩgetha andũ makorwo na kĩũndũ gĩa kwarĩrĩria. Mwena ũmwe ũrendaga gũtũmĩra BBI ĩtuĩke nĩyo vehicle ya campaign yao, nake ũyũ ũngĩ marenda maratũmĩra kĩ hustler nĩgetha ĩtuĩke nĩyo campaign tool yao. Andũ aya othe kĩhumo rĩ, andũ aya othe rĩ, they are friends. First of all, they are friends, no othe makorwo magĩbicana ũũ nĩgetha ũmwe wao aingĩra rĩ, ona wangĩ no agwĩka atĩa, no magũkorwo na kaũndũ ga kũrĩa in the between, na nĩkĩo wona othe matũraga in the limelight. Na mũkenya nĩ wagĩrĩirwo kwanjia kũhĩga ũmũthĩ, ũmenye o ũrĩa ũratũmĩrwo nĩo noguo gũikara wĩke atĩa no kĩa waku no thĩni waku. He hĩndĩ yagĩrĩirwo gũkinya muga kahĩndũ merũka. Kahĩndĩ merũka. Tuge rĩu tũtikwenda gũtwarithio round rĩngĩ, tondũ ngĩrora 2002 Uhuru marĩ nao na Ruto. Ruto. 2007. Ruto akĩrũga mwena ũrĩa ũngĩ agĩthiĩ na Raila. Kĩthiĩ Moka gũtũraga. 2012 makacokanĩra. 2017 Raila magĩnyitana na Uhuru na marĩ thũ nene mũno. Koguo Makĩgĩa na ĩno handshake. nĩ game ĩrathakwo, nĩ karata karathakwo. Ũguo ũteti ndũrĩ Na thũ. Ndũrĩ thũ. Aha. Mũkenya nowe mũkĩgu, nowe ũtindaga akĩrwo ũhoro wa kabira yake, agĩthũ na andũ arĩa angĩ. No aya nĩ arata na no karata mareka atĩa? Marathaka nĩgetha indo ciĩke atĩa? Ciũke na mũciĩ. Aha. Haya, munini wa mutongoria wa bururi ni arakorirwo agicokeria munene wake thiku imwe tu kana igiri thutha wa gukorwo agikiaria thiku imwe thutha wa gukorwo akiaria mĩario ĩrĩa arakorirwo agĩkĩaria yegemainie na ũhoro wĩgiĩ atĩ bũrũri ũyũ ũkoretwo rungu rwa kabira igĩrĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa wĩyathi waheanirwo. Nao aya angĩ makoretwo makiuga atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ ũkoretwo moko-inĩ ma dynasty kuma hĩndĩ ĩrĩa kwagĩire na wĩyathi. Reke ngũrie atĩrĩrĩ, is that a fact? Is that a fact atĩ bũrũri ũyũ ũkoretwo ũtongoretio nĩ mũkalenjin na mũgĩkũyũ? It is a fact. Is it a disputed fact? No, it's not a disputed fact. Ũkoretwo ũtongoretio nĩ dynasty? No, it's a lie. Tondũ nĩ tuonire history ya mũndũ egwĩtwo mũgathe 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 Moi akiuma kũrĩa kwao gwĩtagwo Sacho na mathĩna marĩa abĩtũkĩre. Nĩ tũrerirwe nĩ tũĩ history ya mũndũ egwĩtwo mũgathe Kenyatta, Kenyatta 1 na kũrĩa abĩtũkĩre na kũrĩa athire na maũndũ marĩa ekire. Nĩ tũĩ mũndũ egwĩtwo President Kibaki kũrĩa abĩtũkĩre, maũndũ marĩa agerere agakinya gũtuĩka atĩ nĩ akinya bau akinyire. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, ĩno ĩretwa na narrative ya kĩndũ gĩtagwo atĩ dynasty, it's nonsense. It's pure nonsense. Na o ũguo aigua mũthuri egwĩtwo Alex, acio nĩ mũndũ arabũthĩra narrative ĩyo nĩgetha ecirie atĩ nĩ ekwĩyethera presidency. Na nĩkĩo ũraigua akiuga atĩrĩrĩ, atĩ the hustlers movement is unstoppable. Na ĩkorwo nĩ the hustlers movement ĩ, na ĩkorwo mũndũ ũcio aratuĩka nĩ atongoretie the hustlers movement nĩ mũndũ sincere. Mũthenya wa ũmũthĩ, mũndũ ũrĩa ũngĩratuĩkire nĩ egũtuĩka gavana wao gũkũ Nairobi, angĩkorwo gĩthurano nĩ gĩgwĩkwa, mangĩrathire methe chairman wa bodaboda Nairobi, kana mathiĩ methe chairman wa mikokoteni Nairobi, kana methe chairman wa makanga Nairobi, kana mathiĩ methe chair lady wa mama mboga Nairobi, moka mamwĩra atĩrĩ, we mama mboga nĩwe tũrenda gũtua mũndũ egwĩtwo Governor. Governor. No rĩu marathire kũ? Marathire kwĩ mũndũ egwĩtwo Bishop Wanjiru. Bishop Wanjiru aumĩte kũ? Arĩ MP kũndũ gwĩtagwo nĩ Starehe kana nĩ kĩrĩa? Nĩ Starehe. How many times? For 2 consecutive terms. Bishop Wanjiru ena properties worth millions and billions of money gũkũ Nairobi. Marare andũ arĩa etaga angĩkorwo Ruto nĩ mũndũ sincere, ndenda kũmwĩta na rĩtwa. Angĩkorwo Ruto nĩ mũndũ sincere, andũ arĩa etaga kũrĩa Karen akathi kũmaba mikokoteni na wheelbarrow nĩ mwangĩrarũgamirie gũkũ matuĩke governor. Angĩkorwo Ruto nĩ mũndũ sincere, mũndũ ũrĩa masapotaga kũndũ gwĩtagwo Musabweni mangĩathire methe mũndũ ũrĩa wendagia munazi kũu, methe mũndũ ũrĩa wendagia ukwanju kũu, methe mũndũ ũrĩa ũsukumaga mkokoteni kũu mamũtue MP. Kũndũ gwĩtagwo gũkũ mararũgamia matunga ona kũu nĩ ũrona ũrĩa mararũgamia. They are not sincere people. These are fake hustlers. Na rĩu problem ĩrĩa twĩ nayo nene mũno niĩ tani an intellectual nĩ atĩ arenda kũgayania bũrũri ũyũ between the haves and the haves not. Nĩyo nĩ mbara nene mũno. Nĩ mbara yarũirwo Europe for a long, long, long time. Na mbara ĩyo yarũagwo ya haves and, the haves and haves not nĩyo yaretire maũndũ ma capitalism na kĩndũ gĩtagwo communism kana socialism. Na nĩ ũraririkana bũrũri, all the world all over ũrĩa ĩrũĩte nĩ ũndũ wa those two principles. Nĩ ũraririkana mbara ĩrĩa yokire USSR, USSR makĩrũa na USSR makĩrũa na capitalist na West. Bũrũri ũkĩgayanwo, thĩ yothe ĩkĩgayanwo ĩgĩtuĩka it is the South versus the West. Andũ arĩa marĩ mwena wa South nĩ arĩa masapotaga ideology ta ĩno ũraigua ĩgĩsapotwo nĩ Ruto. Arĩa marĩ West nĩ arĩa masapotaga capitalism. Capitalism ĩkoragwo ĩgĩsapoti atĩrĩrĩ, we thiĩ wethe na wone no ũgĩe na ũtonga mũingĩ o ũrĩa ũngĩbota kũgĩa nau. Socialism ĩno ĩratuĩka ĩrapushwo nĩ mũndũ ũgetagwo Ruto. Na communism ĩno ĩrapushwo nĩ mũndũ wetagwo Ruto tondũ nĩ arapush. Tondũ arareta narrative ya mũndũ wetagwo Karl Marx. Karl Marx arĩ philosopher. Nĩwe wagayanirie the community. Akiuga nĩ kũgĩaga na kĩndũ gĩtagwo social stratifications. Social stratifications nĩ kũgayania bũrũri gatagatĩ ka andũ arĩa mena kĩo na arĩa matarĩ. Nĩyo nĩ ideology ĩrĩa marareta. Na nĩkĩo ndĩrenda gũtuĩka philosophical tondũ nĩ njugire nĩ tũgũtuĩka philosophical. Nĩgetha tũthathaũre andũ mamenye ũrĩa kũrathiĩ. Mbara ĩcio ya capitalism atĩ we ndũkwendeka ũgĩe nakĩo. Tũkwenda ithuothe indo ici ituĩke nĩ citũ no ti ciakwa. Nĩyo yatũmire kũgĩe na kĩndũ gĩtagwo Cold War. Na maũndũ acio nĩ twadinire 1989 rĩrĩa kĩndũ gĩtagwo the fall of the Berlin Wall yagwire. Fall of the Berlin Wall yasymbolaicire the Berlin Wall yagayanĩte East Germany na West Germany. East Germany kũu indo ciothe ciarĩ citũ no ti ciakwa. West Germany indo ciarĩ ciakwa. Capitalism versus socialism. Rĩrĩa rũthingo rũu rwagwire 1989, nĩrĩo twambĩrĩrie kuona maũndũ ma demokrasia, maũndũ ma respect for human right, atĩ mũndũ nĩaratĩa kĩndũ kĩrĩa wĩnakĩo na property ciaku. Ũyũ mũndũ aratũcokia mĩaka mĩingĩ mũno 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 thutha o hĩndĩ ya Karl Marx. Aha, ndaigua mũthuri ti Alex wathekio nĩ mũndũ ũgwĩtwo wakiri agĩthiĩ na mbere. Ndinamenya nĩ hau ahutia mbini nginya waigua ta hatarathiĩ wega kana nĩ gwĩtĩkania takindĩra. Ĩtĩkanie nani na gũ philosophize. I don't know. Debate nĩ no ĩkaritũha angĩkorwo nĩ tũgũ stretch ũrĩa tũroiga a little bit more, tondũ kĩũria kiuma ũhoro wa ũrĩa Ruto araigire ira, na njuge ũrĩa njugire ũhoro wa Kenyatta, atĩ onake ena right ya opinion yake na no ige ũrĩa akwenda in terms of replying in a discussion. Na njokere rĩngĩ atĩ bũrũri ũyũ rĩ ũratongorio nĩ katiba ya Kenya. Gũtirĩ mũndũ ũngĩrehe ideology ĩ nja ya katiba ĩyo ya Kenya. Tũtangĩcenjia katiba ĩyo tondũ nĩyo ĩkũmũhe wĩra ũcio wa na katiba itũ. Ndeithie Wanjikũ ũrĩa wathikĩrĩria wakiri akĩaria atĩ katiba itũ nĩ ingrainĩte ũhoro wa mũndũ ya capitalism na mũndũ gũkorwo na indo ciake na mũndũ kũruta wĩra freely, na gũtirĩ mũndũ ũgũcenjia ũguo irrespective. Ona narrative ĩyo ndirĩ ndamĩigua, and it's okay angĩkorwo nĩguo mwena ũcio ũreciria nĩ sawa. I think I give the right to response andũ a Tangatanga, tondũ ndikĩrĩ mũndũ wa Tangatanga rĩ, I have no business, but my business is nĩ gũtũreha mũkaro, gũcokia mũkaro. Njokio rĩngĩ, bũrũri ũyũ nĩ is a constitutional nation, na constitution yetu ya Kenya ndĩrĩ na ideology ya communism unless we change the constitution. He mũndũ ũngĩkũria atĩrĩrĩ, mũthuri ti Alex, na hau kabere hĩndĩ ĩrĩa maũndũ marathiaga na mbere na hĩndĩ ĩrĩa mũtongoria wa bũrũri atararũgamĩte kwaria, nĩ kũrarĩ na ũteti mũingĩ ũrathiaga na mbere wĩgiĩ dynasty gatagatĩ ga itonga na gatagatĩ ga thĩni. Na gũkoneka gũkagĩa na inegene atĩ mũrenda kũgayũkania itonga na thĩni nĩkĩ. Mbara ĩronekaga ta ĩratwaragwo kũrĩ itonga, cikĩhũrithanio kana athĩni makĩhũrithanio na itonga. No rĩu ningĩ nĩ guoka nĩ gwacenjia, rĩu ningĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ community, tondũ nĩ ũhoro wĩgiĩ power toguo ũrakiuga. Nĩkĩ kĩragĩtũma atongoria makĩhane ta mararakwo mũno nĩ tondũ wa mĩario ya mũtongoria wa bũrũri, no hĩndĩ ĩrĩa marathiaga na mbere na mĩario ĩyo ya kũhũrithania andũ na dynasty matiraragia? Andũ nĩ mararakagwo angĩkorwo nĩ ũkoragwo ũgĩthikĩrĩria ciaca cia Kenya, maũndũ marĩa mothe makoretwo ko. Nĩ ũkũririkana hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na ũhoro wa governor wa igũrũ na nĩ arĩ na impeachment motion, na ngwĩciria Ndegwa nowe warĩ in that. You remember nĩ kwarĩ na wiki ng'ima, na nĩ ngwĩrĩte maita maingĩ, andũ a Kenya twĩkaga nguo ĩ tũcemũkagĩrio cienja nĩgetha tũkorwo tũkĩaria ũhoro wacio. Ta rĩu tũrĩrwo twarie ũhoro ũyũ wiki ng'ima nĩgetha tũriganĩrwo atĩrĩrĩ, cukuru nĩ irahingũrirwo, ciana citũ irathomera mĩtĩ-inĩ, ciana citũ itirĩ barokoa. Ndĩna ciana, suppose ta rĩu he mwana wĩ ũrajoinire Moi University, kĩrĩa, sorry, Tokyo University Mombatha. Rĩu ndĩramũcarĩria kũndũ ngũmũkomborea tondũ gũtirĩ na hostel cia ciana iria metĩte. Ũyũ nĩ mwana umĩte a very poor background, nĩ ndĩmũthomithĩtie secondary school. Rĩu fortunately nĩ aroirwo architecture. Nĩgetha tũriganĩrwo maũndũ macio ma thĩna ũcio rĩ, nĩkĩo tũrareherwo kĩ ka debate gaka. Ndiũ kana nĩ gũcamũkĩrio cienje, gũcamũkĩrio cienje nĩ gwĩka atĩa ciana hĩndĩ ya ng'aragu ya mĩanga. Na itihĩa. Ciacamũkanio ciege cia marigũ nĩgetha ikariganĩrwo kwĩna ng'aragu na ikeragwo kena hena irio ireka atĩa irahĩa haha. Igacũngwo cikairie. Igacoka icio ikaire, na tondũ ithuĩ nĩ twĩtĩkagĩra kuoya ũndũ ũcio rĩ, tũkanjia kũ analyze na kũrehe maũndũ maingĩ thĩinĩ wamo rĩ, tũkarigwo nĩ marĩa ma twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩciria nĩgetha tũteithie bũrũri witũ gũthiĩ na mbere. Na hau nĩho tũgũikara nĩgetha woe mwena ũyũ nake ũrĩa ũngĩ mwena ũyũ, tũcokanĩrie maciugo, tũikanie mahiga, twĩke ũrĩa wothe tũgwĩka. No arĩa rĩ marĩ o hamwe as friends, remember, na no mareka atĩa, no marĩ o harĩa igũrũ wa metha magĩka atĩa, Makĩgayania Nĩ keki maragayana. Kĩmũgate, ĩĩ. Rĩu ũkoiga atĩ kwĩna ũrugarĩ mũingĩ rĩu gũkĩra tene. Ũrugarĩ ũcio ũkoretwo ho maũndũ marĩa mothe makoretwo tũkĩreherwo nĩgetha twarĩrĩrie. Twerirwo Kimwarer Dam nĩ mbeca nĩ ciaiywo, angĩ magĩũka makiuga mbeca itinaiywo. What happened? Minister wa treasury akĩeherio, gũgĩtuĩka nĩ agũtwarithio igoti, cira ũcio wathira. Tũkĩrwo NYS nĩ yaiywo karakara, turerwo muthenya ũngĩ KEMSA nĩ yaiywo 5 bilioni, kũratuĩka ũro ũcio ũreka atĩa ũrathira. Ici nĩ cienja tũikage atĩa tũikaire twĩrorere na tũkona kĩndũ gĩa kwarĩrĩria hĩndĩ ciothe. Wanjikũ, nĩ tũririkane bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maitũ, tũtigane na maũndũ maya makĩ ma andũ mareyethera. Twĩcirie ũrĩa ithuĩ na ithuĩ tũngĩka atĩa, tũngĩteithia mũtũrĩre-inĩ ũyũ witũ. Gũtirĩ na ũrugarĩ mũingĩ rĩu. Ah, hapana. No ũrĩa gũkoretwo. Ah, no ũrĩa gũkoretwo na ũrugarĩ nĩ ũgũikaiga ũkĩongagĩrĩrĩkaga. Tũgĩthiĩ gĩthurano-inĩ rĩ, no mũhaka mĩena yerĩ macarie a campaign slogan, a campaign tool. Rĩu ĩroneka kiele ĩno ĩtagwo Tangatanga nĩ monete kĩ Hustler Nation. Aya nao no mũhaka mone kĩũndũ gĩa kũ-fight kĩ ĩrĩa propaganda. Dynasty. Ĩĩ, Na na nĩ Hustler. gũkorwo ho, I can tell you for sure. Thank you. Ngĩũka harĩa wakiri, ndĩrenda kwamba kũririkania mwĩroreri atĩ tũramũrĩka ngathĩti ya People Daily, na no ũkorwo ũkĩamũkĩra copy ĩyo thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku na njĩra ya gũthiĩ thimũ-inĩ yaku hinya star 550 star 4 hash, star 550 star 4 hash, na nĩ ũgũkorwo ũgĩtũmĩrwo copy ĩno ya People Daily thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku. Nĩ tondũ wa maũndũ marĩa twakũhota gũkorwo tũkĩmahinyia, nĩ ũgũkorwo ũrĩ na mũnangwĩraga to nginya ũkorwo wĩna bundles atĩ nĩgetha ũkorwo ũkĩamũkĩra copy ĩyo, no mũtaratara ũcio ũgũkorwo ũkĩrũmĩrĩra. Mũtongoria wa bũrũri ũkĩrespond rĩngĩ kana ũkĩgweta ũndũ ũrĩa mũthuri Alex agweta, nĩ arakorirwo agĩkĩaria ũguo rĩgiĩ mĩario ĩrĩa yaririo na kũrĩa mwena wa Msambweni, na mĩario ĩyo, hena mũndũ ũmwe warũgamire na akĩaria mĩario mĩrũrũ mũno igũrũ rĩgiĩ andũ arĩa magĩthamakĩte ũhoro wĩgiĩ dynasty toguo gũkiugaga, na mũtongoria wa bũrũri akĩmũcokeria akiuga ona kura ĩrĩa enayo nĩ yake we mwene. Nĩ ũrona ta mũtongoria wa bũrũri atindĩkĩtwo ũkona agakinya rĩu onaniĩ rĩu, andũ aya nĩ mamenyerire mũno? Reke twambe tuge atĩrĩrĩ, and I think arĩa mamũĩ wega no marie wega nginya kũngĩra niĩ ndĩmũĩ o kũmuonera thĩinĩ wa TV. Ndĩreciria mũtongoria wa bũrũri nĩ mũndũ very tolerant, ĩ mũndũ ũĩ kũmĩrĩria maũndũ, na nĩ mũthuri wa kĩama, na nĩ njũĩ nĩ mũthuri ũĩ nginya mũthĩgi. Na ũngĩona mũthuri akinyĩte wa kuga ũguo aroigire, nĩ kwenda kuga rĩu ĩ enough is enough. Inyuĩ ona inyuĩ nĩ mũreciria atĩrĩrĩ, no inyuĩ mũĩ kwaria mũno ĩ, ona nĩ ngũmwĩra tondũ gĩkũyũ kĩaugire atĩrĩrĩ, mugi ndoĩ ũrĩa arĩka atĩa arĩrwo, eh? Na gĩgĩcoka gĩkiuga atĩ thiĩ ĩthũire mũmĩanĩrĩri ona ti mũmĩoni. Rĩu president nĩ aranĩrĩire thia, na nĩkĩo ũrona andũ aya marakarĩte ũguo marakarĩte. Na president akĩanĩrĩra thia akiuga atĩrĩrĩ, ona andũ aya mangĩ nĩ mekwenda maheo opportunity. Kwĩna mũngiriama wĩ gũkũ, kwĩna mũbĩndĩ wĩ gũkũ, kwĩna mũpokomo wĩ gũkũ, kwĩna mũmathai wĩ gũkũ. All those people have the power to rule this country and the right to rule this country. No ithuĩ tũbotete, ithuĩ na Kalenjins tũbotete gũkorwo tũtongoretie tondũ wa political balkanization, ĩrĩa ũrona rĩu, ĩrĩa ũronire yekirwo kĩndũ 2013. 2013 was the biggest political scam ĩrĩa yekĩkire thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, tondũ yatũmire tũriganĩrwo nĩ maũndũ marĩa twekirwo kũrĩa Rift Valley. Andũ aitũ atĩ nĩ mengatirwo mĩgũnda, nginya ũmũthĩ matirĩ macoka. Andũ aitũ nĩ moragirwe, andũ aitũ nĩ macinirwe kanitha-inĩ, nginya ũmũthĩ gũtirĩ na mũndũ ũrĩ wacokia ciũria andũ acio macinirwo atĩa. It is a pain in our hearts na ĩtirĩ yathira. Na ona ũngiuga atĩ nĩ tũriganĩrĩ, nĩ tũkirĩte, tũtikirĩte tondũ tũrĩ ariganĩre. It is still within us, na kaũndũ kau no nginya karĩarĩrio nĩgetha gatuĩke atĩ nĩgatuĩka nĩkagĩa na kĩronda kĩu nĩkĩabora. Kũrĩa gwĩtagwo kũndũ gwĩtagwo Rwanda, rĩa moraganire na moraganire nginya ũkĩra ũrĩa tworagirwo ithuĩ Agĩkũyũ, nĩgetha maũndũ acio mathire, gwathondekirwo kĩndũ gĩtagwo the Gacaca Courts. Athuri na andũ magĩũka makĩaranĩria, makĩberanĩra. Ithuĩ tũtirĩ twaranĩria, na nĩkĩo ũraigua andũ arĩa me Rift Valley nginya mũthenya wa ũmũthĩ makiuga atĩrĩrĩ, hĩ gũkũ kwĩna thĩna. The other day ndĩronire thĩinĩ wa media makiuga kwĩna maratathi mambĩrĩtie kwandĩkwo na marũa mambĩrĩtie kwandĩkwo, makeragwo atĩrĩ, gũkũ nĩ mũkũthama, inyuĩ nĩ mũgũthi. Nĩ ũrĩkĩ tũrarikania andũ aitũ atĩrĩrĩ, nĩ tũkwenda tũgĩe na opportunity ya kũmenya o kũrĩa mũgĩkũyũ witũ arĩ. Nake mũnjĩru angĩkenda gwĩka ũguo nake no eke atĩa, nake mũkarinjini angĩenda gwĩka ũguo no ageka. It is important ithuĩ tũcokanĩre tũbana ta rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ. Tũtiracokanĩrĩra nĩgetha tũthiĩ tũkorage mũndũ kana tũgeke atĩa, no nĩgetha tũmenyane. And again, it is biblical kũmenyana ũguo. Rĩrĩa mũndũ agĩtwa rĩrĩa mũraika wa gĩkuũ abĩtũkaga Isira abĩtũkagĩra Misiri, Egypt, Ngai erire Aisiraeli mathĩnje gatũrũme na mabake thakame mũrango-inĩ. Ĩyo yarĩ symbol of identification atĩ gũkũ kwĩna Mũisiraeli, kwĩna Mũisiraeli. We mũraika wa gĩkuũ ũkĩbĩtũka wona thakame ũkamenya nyũmba ĩyo nĩ ya Mũisiraeli. Koguo na ithuĩ atĩrĩrĩ Gĩkũyũ nĩ tũkwenda tũmenyane kũrĩa tũrĩ na kũmenyana ta Agĩkũyũ ti kĩndũ kĩũru. It is actually biblical and constitutional. Ngĩrĩkia ndĩrenda gũkwĩra nĩ constitution nĩ ũndũ wa kĩ? Ũngĩthoma gatiba gaitũ kĩndũ gĩtagwo preamble to the constitution ĩrauga atĩrĩ, nĩ ngũthoma paragraphs ithatũ. We the people of Kenya, atĩ ithuĩ andũ a Kenya, acknowledging the supremacy of God, tũgĩtĩkanagia atĩ Ngai nĩwe mũnene, honoring those who historically struggled to bring freedom and justice to our land, tũgĩtĩaga andũ arĩa marũĩre wĩyathi na makĩreta freedom na kĩboto thĩinĩ wa Kenya, proud of our ethnic, cultural and religious diversity, atĩ tũgĩtĩagĩra ũkabira witũ, ũndũire witũ na ũndini witũ, and determined to live in peace and unity as one indivisible sovereign nation, atĩ no nginya twĩtĩre ũguo nĩguo gatiba karauga, twĩtĩre ũndũire witũ, twĩtĩre ũkabira witũ, twĩtĩre ũndini witũ. No tũmenyage ona twĩ Mũgĩkũyũ, ona wĩ Mũjaluo, wĩ Mũkalenjin, nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo twĩna kĩndũ gĩtagwo a cohesive nation. Cohesive nation nĩ bũrũri ũnyitanĩte. Koguo kuga atĩ ndĩ Mũgĩkũyũ gũtirauga atĩ ndĩngĩkoma na ndĩngĩaranĩria na Mũjaluo, ndĩngĩtuĩka neighbor ya Mũkalenjin, ndĩngĩtuĩka neighbor ya Mũgiriama. The constitution tells me to be proud of whom I am, na president gũtirĩ mabĩtia aragĩkire. Yes. Thank you. Ndĩrenda tũke hau na nĩgetha mũthuri Alex tũranie mĩario ĩyo wakiri Ndegwa aroria, na rĩngĩ mũndũ no orie kuma 2013 karĩ hĩndĩ mũraririkana. Haya, tũkĩmũrĩka thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard na nĩgetha ũkorwo ũkĩrespond ũhoro-inĩ ũcio, ĩrauga ũhoro wĩgiĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta na mũnini wake gũkorwo makĩgĩa na kana magĩũkanĩrĩra kana gũkorwo makĩgĩa na mĩrũgamo ĩtiganĩte, na kũragĩtuĩka hau kabere andũ a Ruto nĩo maratwaragĩra Uhuru kana ũtongoria wa Jubilee mbara, no rĩu nĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri kana nĩ mũnini wake ũrathire kũmũtwarĩra mbara kumana na mĩario yake ĩrĩa arakorirwo akĩaria mũthenya wa ira. Hena atongoria matiganĩte hau mũndũ na mĩario yake, no ngwendaga twambe tũmũrĩke mwario wa Susan Kĩhĩka. Arakĩũria karĩ rĩu twakĩmenya ũhoro wĩgiĩ no ndũrĩrĩ igĩrĩ atĩ mũtongoria wa bũrũri 2013 nĩ angĩakiugire cigana nĩ cigana. Nĩ ũndũ ndĩrageria gwĩciria angle ĩrĩa Ndegwa akũgeria kũiguithia mũthikĩrĩria tondũ ndina understand point ĩrĩa akũmĩka, no wega. I think mũthikĩrĩria is in a better position to know. Maybe I'm a bit slow. No rĩu ũndũ wĩgiĩ 2013, nĩ ma makabira macio merĩ nĩ matongoretie hakuhĩ mĩaka 24 plus 10 plus 14, kĩndũ 45 years. Ndiũĩ kana 45 kana 55 nĩyo mĩingĩ. I don't know, I don't know kĩrĩa measure. Ndĩ engineer, koguo we use logics kũ measure. Maybe 45 nĩ mĩega no 55 ti mĩega. Koguo hi no he mũndũ ũngĩ hihi ũgĩcia 80 nĩyo mĩega he makabira merĩ mangĩka atĩ mangĩtongoria. Na nĩma obviously nĩma andũ nĩ magĩrĩirwo gũcagũra andũ angĩ, but twĩ a democracy, tũtikanariganĩrwo ũguo twĩ a democracy. Na mũndũ nĩ gũthiĩ athiĩ akũu handũ andũ makeka makamũ support nĩgetha mũndũ eke atĩa arũgame. Ndigwĩciria he bata twanjie, maya nĩ mawoni makwa, twanjie gwĩciria atĩ he limitation ya mũndũ. Angĩkorwo we nĩ ũrahota kuha andũ enough na andũ mathiĩ magũcagũre vote-inĩ, nĩ sawa. Ndiũĩ kana nĩ ũkuona mũndũ ũgwĩtwo Donald Trump kũrĩa America. Nĩ akoretwo ena nditikano nene mũno na andũ othe, ona media houses tiga Fox News angĩ othe nĩ kũmũhũra maramũhũra hakuhĩ mĩaka 4, na nĩ ararũgamire na arahota kuona kura ngwĩciria milioni ciarĩ milioni cigana, almost 80 difference yake na Joe Biden yarĩ 7 million harĩa popular votes. Koguo mũndũ no mũhaka agakorwo na kĩ ona ũgĩcicagwo ũguo kũrĩ andũ mareka die hard na nĩ ũramũria magĩthiĩ nginya Capitol Hill kũria haki yetu, magĩkũria kĩ haki yetu. Rĩu noguo kũhana, rĩu nĩguo ngũkwĩrĩte, in this country andũ mebangaga kũringana na harĩa mũgate wao wĩna thiagĩ njiganu. Nĩkĩo wonire 2013 mũndũ ũgwĩtwo Uhuru na mũndũ ũgwĩtwo Ruto makĩnyitana. Makĩriganĩrwo atĩrĩrĩ, atongoria arĩa matongoretie Kenya before that rĩ, othe marĩ Mũgĩkũyũ mĩaka 24 na Mũkalenjin mĩaka 24. By the way, it was the same, tondũ Moi arĩ kuo 24 years, Kibaki arĩ 10 na Kenyatta arĩ 14. Kũu ciothe ciarĩ equal number. Makiuga rĩu tondũ for our own selfish need, reke tũgĩke atĩa, tũkĩrũgame. Ũngĩkorwo ũndũ ũyũ wa ũkabira nĩ important, 2017 again nĩ mangĩehereire, magĩka atĩa, magĩcoka ho. So is a political way ya gũkorwo mũndũ no acenjie mind yake anytime ĩrĩa akwenda, kũringana na mwena ũrĩa arenda gwĩka atĩa, kũrora. Aha. Na rĩngĩ onake mũndũ no akĩũrio rĩngĩ rĩ, o tũgĩthiĩ na mbere atĩrĩrĩ, karĩ hĩndĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri amenya nĩ kũrĩ dynasty kuma 2013 na 2017? Ona ũngĩramũria atĩrĩrĩ na gĩthũngũ na Gĩkũyũ, nĩ bĩndĩ Ruto amenya bũrũri ũyũ nĩ ũrĩ athĩni? Nĩ bĩndĩ a realize atĩ nĩ kũrĩ athĩni? Ndĩrenda kuga ũguo, nyitanĩre na mũthuri ũcio oiga, andũ acu marauga ũguo nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo self preservation, nĩ gwĩethera marethera. Na mũthenya ũrĩa magakinya State House, inyuĩ hustlers mũrauga nĩ inyuĩ mũgatongoria thirikari, ona mũtikamĩkuhĩrĩria. Ũngĩthoma kabuku getagwo Riding the Tiger, kandĩkĩtwo nĩ the former vice president wĩtagwo Moody Awori, kararie ũrĩa mekire campaign cia NARC Mwenge, makĩandĩkanĩra nginya MOU, no mũthenya ũrĩa mũndũ egwĩtwo Kibaki ebĩtithirie agĩtuĩka president, the next day nĩ marĩ magĩrĩirwo nĩ gũtũngana makĩarĩria ũrĩa mekũ implement MOU yao. Mũndũ atongoretue, mũndũ egwĩtwo Moody Awori mena Ngilu na Kalonzo Musyoka, no, not Kalonzo, ndiarikana, na Saitoti, mathire kũu Muthaiga, makĩrwo hĩ mzee aja, makĩrwo magĩkora Materu wa Kereri, makĩrwo atĩrĩrĩ, mzee hajaamka, amechoka sana. They were surprised. Huyu mzee ndiye yule mzee tuliyekuwa naye jana, na sasa amechoka sana, hatuwezi kumpata. Magĩkĩrwo atĩrĩrĩ, no nginya mũbuku kĩ appointment. Na bo nibo mbũri yakuĩrĩre tatha ũkĩigua maũndũ mambĩrĩria makũgĩa thĩna wa kĩndũ gĩtagwo MOU. Ona ndĩrenda kũmera atĩrĩrĩ, ideology ĩno ya hustler narrative, it's pure nonsense. Gũtĩ hustler, gũtĩ mũthĩni egũthondeka bũrũri thirikari-inĩ ĩno. Na korwo nĩ egũthondeka thirikari, nĩ wangira twekire proposed athondeke thirikari ya Nairobi. Koguo ĩno ĩ, ũyũ nĩ mũndũ ũrethera na nĩ mũndũ wĩna maweni maingĩ mũno, tondũ akiuga we nĩ hustler ĩ, ndaratwĩra atĩrĩrĩ, ũtonga wake ũkinyĩte kwe mwene, eh? Arĩa angĩ araiguĩra tha. Hustler agĩũka na bodaboda mĩcemanio-inĩ yake na agĩũka magũrũ, wokaga na ndege, two distinct individuals. Okaga na helicopter ciake, ti cia gũkombora kana cia kũbewa, okaga na ciake. Wagĩtuĩka atĩ we nĩ watuĩka ta mũndũ aroka na magũrũ atĩa? That's nonsense. Thank you, thank you. Ndĩrenda twambe tũikirie ro hanini. Kĩhumo njuge ũũ, kĩrĩa kĩrarehe mwaki mũno, reke ngwĩre, nĩ tondũ narrative ya hustler nĩ ĩrahotire gũkaba narrative ya BBI. Rĩu rĩ, oiga hustler nĩ nonsensical, na niĩ ngũkwĩra ũũ, even BBI is nonsensical, tondũ ĩrarĩ narrative ya gĩkurubu kĩngĩ gũthiĩ campaign ya 2022. Koguo ĩno nĩ ĩrakabire, nĩkĩo ũrona kwĩna kĩ, kwĩna mwaki kidogo. No hena Tondũ BBI nĩ ĩkĩte atĩa, nĩ ĩmeretio kidogo, na nĩ ũkũririkana marũa marĩa mandĩkĩtwo nĩ Kang'ata. Na araugire one haha arauga ndara Your opinion nĩ atĩ hustler nĩ nonsensical. My opinion is BBI is also completely You are entitled to nonsensical. your opinion. Yes, thank you, thank you, thank You you. are Na entitled. rĩu rĩ, nĩcio ireka atĩa, iracindana. Both hustler narrative na narrative ya BBI, Wanjikũ, ndĩgũgũteithia. Just one thing, eh? Just one thing. Second ithano. Compare second issue ithano, to compare oranges and oranges, nduga compare apples na oranges. Ngenda kuga atiriri, thiini wa BBI proposal iraugaga atiriri, nĩ tũkũ increase na nĩ tũkuongererwo members of parliament thĩinĩ wa Mount Kenya region, tondũ tũkoragwo underrepresented. We don't need more. Nĩgocoka ngoria We atĩrĩrĩ, don't need more. tũrauga atĩrĩrĩ, We don't need BBI ĩrauga nĩ tũkuongerera 35% ya national revenue ithiage thĩinĩ wa counties. 50% BBI you're doing nothing BBI with ĩgacoka it. ĩkauga atĩrĩrĩ, Andũ arĩa mena mathĩna, ciana citũ ina mathĩna ma help, nĩ tũkũmaca nĩ mekũgĩa na system ya reprieve. Tũgacoka tuga atĩrĩrĩ, twakombithia a youth mbeca, nĩ tũkũmaba 7 years ya reprieve. Aya mangĩ mahasla ĩ maratwĩra atĩa? What are they telling us? Ũhoro wa youth maratwĩra atĩa? Ũhoro wa mbeca cia county maratwĩra atĩa? Ũhoro wa representation, tondũ Gĩkũyũ tũkoragwo under represented, na nĩkĩo ũronire twĩ kũndũ gwĩtagwo Senate mbara itũ ĩkĩingĩha mũno, Thank you. tũgĩcindwo nĩ andũ aya mangĩ. Mo. Maratwĩra atĩa? What is their message to us? Nä tå kinyä rä rie ro hau ndagä cigana na tu tå cokere ndagä ta ithano tå korwo tå kä rä kä rä ria. Ngå thä inä wa ngathä ya People Daily, no å thiä hau thimå-inä yaku no hinye star 550 star 4 hash, star 550 star 4 hash, ũtũme na nĩ ũgũkorwo ũkĩamũkĩra copy ĩno ya People Daily thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku, no ũkorwo ũgĩkĩmenya marĩa mothe mandĩkĩtwo. Gũtirĩ ũndũ no mũgũtigĩrĩrwo ũratũmĩrwo copy yothe ya People Daily. Twambe tũikĩrie ro hanini, nĩ tũgũcokereria nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩmũrĩka kamwana ga kũrĩa mwena wa Kiambu karĩa karoragire aciari ako othe na njĩra ya kĩũnyamũ. Na kara reke nĩ twambe tũikĩrie, tũgũcokereria. Ũrerorera Kameme TV. John loves football on GoTV, so he traded being a best man for being a best fan. Miriam stood her date up just for this matchup. Albert and his family had plans, but they couldn't miss this, and neither can you. Because this new football season, this is football worth watching. Dial star 423 hash to get a GoTV decoder and 1 month of GoTV Max for 1,999 shillings to get all the football action. GoTV, live it, love it. Nairobi yagairwo ĩgĩthira, rĩu nayo Kiambu ĩgaĩtwo nĩ kũinĩkĩrĩra ĩrainĩkĩrĩra, no ndũkamake tondũ he handũ hatigaru harendio nĩ West Hill Shelters Limited haha Juja Farm, Kiambu County, kũrigania na Mwĩreri Primary na Athi Secondary. Nĩ kũndũ gũthiĩte na mbere biũ tondũ kwĩna nginya ngari cia ũkui wa mũingĩ, barabara njega biũ, na kwĩna maĩ, thitima, mathukuru, thibitarĩ na police post. Greater Eastern Bypass nĩkuo ĩragera, na wabici cia county government nĩkuo irakwo, na thoko ya mũingĩ. 50 by 100 nĩ 500,000 na ciĩna land titles, na marĩ na Christmas offer kũrĩa wagũra ũraheo thimiti mĩhuko 20 ya gwaka foundation. Kuona broti nĩ o mũthenya gũtarĩ marĩhi. Macerere Rũirũ Gĩtuamba Plaza, ngoroba ya gatatũ L20, kana Juja Center first floor. Thimũ nĩ 0706 200 100 kana 0727 200 100. West Hill Shelters Limited. Invest today for your better tomorrow. Ĩ hihi wĩna kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV? Tũma kĩũria kana woni waku kũhĩtũkĩra SMS ya 21182, Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @KamemeTV Kenya, kana wandĩke email info@mediamax.co.ke. Wa kerĩ naguo tũkagwa maru-inĩ thĩinĩ wa kanitha wa Rĩrĩmbũka. Wa gatatũ nĩ Kaboom Rastaman Wagwan Wednesday, ĩmwe kwa ĩmwe nginya Jamaica. Hashtag Temple wa Rasta, hashtag Wagwan Wednesday, buyaka buyaka boom wall and shatter. Wa kana nĩguo Thursday, tũgacoka ikinya rĩmwe na thutha thĩinĩ wa TBT. Friday naguo tũkainĩkĩrĩria kiumia na thitairũ thĩinĩ wa Cocktail Friday. Nyitanĩra na Moch kijana wa mami mena Wanjikũ wa Kĩnuthia, Golden Pineapple, wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano kuma thaa 10 cia hwaĩ-inĩ nginya thinacara thĩinĩ wa Kameme TV. Nĩ tũrĩrĩmbũke moto fire. Ngatho cia mwanya, ngũnyite ũgeni oro rĩngĩ na nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũkĩmũrĩka ndeto ĩno. Nĩ kũinĩkĩrĩria tũrainĩkĩrĩria, koguo nĩ ndagĩka o igĩrĩ cia mũico, na nĩgetha tũkorwo tũkĩinĩkĩrĩria na marĩa tũragĩthiĩ na mbere na gũkĩaranĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Twĩ na wakiri Ndegwa Njirũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, twĩ na Alex Mwathi, mũthathaũri wa maũndũ ma kĩũteti. Tũramũrĩka marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere na marĩa mekĩrĩirwo ũritũ thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ citũ. Ngũririkania People Daily no ũmĩamũkĩre thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku na njĩra ya kũhihinya star 550 star 4 hash, star 550 star 4 hash, ũtũme na nĩ ũgũkorwo ũkĩamũkĩra copy ya People Daily. Ngwĩciria nĩ tondũ wa mahinda twambe tũmũrĩke ũhoro wĩgiĩ riboti ya kĩeha mũno makĩria ĩgiĩ kamwana ka mĩaka 22 kũrĩa mwena wa Kiambu karĩa karakorirwo gakĩũraga aciari ako, na karoiga atĩ People Daily nĩ ĩkĩrĩirwo ũritũ karatathi gaka na nĩ ũgũkorwo ũkĩona ndeto ĩyo. Karakorwo gakiuga gakoretwo gakĩgeria kũraga aciari ako maita matatũ nĩ tondũ gatikoretwo nĩ matikoretwo magĩkenda. Ndiũĩ ta mũciari, mũthuri ti Alex, ũhoro ũcio ũrawona njĩra ĩhana atĩa? Nĩ ũndũ mũritũ mũno, nĩ ũndũ wa kĩeha, nĩ ũndũ wa gũthitũra ũndũ, na nĩ ũndũ andũ makwendwo mecirie maita merĩ matatũ ũhoro ũcio. Na njuge ũũ atĩ nĩ tũkinyĩte handũ na nĩ ndigagwo kana nĩ ũrĩa tũrerete ciana citũ, tondũ nĩ ngũririkana tũkĩrerwo nĩ aciari aitũ, aciari aitũ nĩ matũheaga a freedom ya gwĩka maũndũ, na to freedom gũtũ make responsible na maica maitũ tũrĩ andũ anyinyi mũno. Nĩwe thiaga gũtahĩra maĩ, ngũ no athiaga kuna, kũruga na maũndũ ta macio, ũkanjia gũkorwo wĩ mũndũ well built up. No ciana citũ nĩ tũracirera ta scones na tũkamekĩra maũndũ mothe. Ingĩririkana ngĩthiĩ cukuru, ndetwarire cukuru, nĩ niĩ ndetwarire cukuru throughout. Rĩu ta ciana ciakwa nĩ agima othe, no nĩ niĩ ndutĩte wĩra wa kũmatwara cukuru beginning, ngamatwara half term, ngamatwara ũguo, kwana tora matonia na ngarigwo kana he nĩho he thĩna ũcio. Na kĩũndũ gĩa kerĩ gĩũkĩte nĩ gũtuĩka atĩ tene ũngĩaiguire mũndũ ena thĩna wa meciria, mũigaga nĩ mũgũrũku, na ĩkonerwo nĩ ũndũ mũritũ mũno ũgatwarwo thibitarĩ. Rĩu andũ aya anyinyi nĩ gũtuĩkĩte nĩ kĩũndũ gĩa kawaida, na nĩkĩo ũrona kwĩna counseling psychologists aingĩ mũno, gũgakorwo ciana rĩu nyingĩ rĩu ona mũndũ atuĩka ena kĩũndũ kĩa meciria rĩ, gĩgatuĩka nĩ kĩũndũ kĩratuĩka very glorified harĩ andũ arĩa anyinyi, ona magakorwo makĩaranagia, ona niĩ ndĩna gathĩna kau, na niĩ ndĩna gathĩna kau. Na nĩ ũndũ mũritũ mũno, na ũyũ nĩ ũndũ o no Ngai ũngĩtũteithia, no Ngai ũngĩtũteithia, tondũ this is, I think, is a tip of the iceberg, tondũ ũrona kĩmwana kĩratuĩka in one article, ndiũĩ kana no me ũigua maũndũ maingĩ atĩ he program arũmagĩrĩra ya series ya TV ya ũrĩa ũngĩũraga andũ, na nĩyo erekire atĩa? Nginya gũthoma mabuku ma aratũmĩrire ũrĩa mũndũ angĩũraga. Gũthoma ũngĩũragana. Na ndiũĩ kana nĩ ũiguĩte ona he game ciĩkagwo cia andũ acio nyinyi, na nĩ ĩrarĩ popular mũno nginya mwaka ũrathirire, ya ũgatwarwo game-inĩ pole pole nginya ũkeyũraga. Ĩka glorify maũndũ ta macio. Na gĩkĩ ũndũ nĩ kĩritũ, na thĩinĩ twĩ rĩu ũrorete maũndũ marĩa twĩ namo atĩ tũra concentrate mũno na siasa na cia irumi, cia kũhũrana, nginya gĩtĩo gĩgathira between ciana na aciari. Nĩ ũndũ gwĩciria tũkwendwo twĩte kamũcemanio ta andũ a Kenya, twĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩ atĩa tũngĩka nĩgetha tũteithie kĩrĩa generation ĩrĩa igũka na hau mbere, to maũndũ rĩu maronia no mathire meke atĩa, mathũke. Na ndĩrahoera family ĩyo mũno mũno mũno, Ngai amũhe thayũ, amũhe thayũ ihinda-inĩ rĩrĩ, tondũ nĩ ũndũ mũritũ mũno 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 gũtuĩka atĩ ũgũthika andũ acio othe a nyũmba ĩmwe. Ngai amũhe thayũ wake ũrĩa ũtahanaine na thayũ ũngĩ. Acio nĩ maũndũ ũguo mũthuri ũcio aiga, Alex, nĩ maũndũ very solemn, maũndũ mena kĩeva kĩingĩ mũno, na maũndũ maratũ call into order ithuĩ tũbana ta andũ arĩa mekuo rĩu, aciari aitũ na ithuĩ, ona ithuĩ tũraciara thaa ici, twĩcirie ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩgetha tũbote gũ control ciana citũ. Ũguo igua mũthuri ũcio akiuga atĩ ciana citũ rĩu wahota gũkorwo nake sitting room ũguo tũrona TV, but he is not in that sitting room. Mũrĩ o kũu no mũtiĩ kuo. He has been carried away by another thing, na nĩyo tũreta rĩu maũndũ acio ũraigua ma technology. Technology yokire ĩkiuga rĩu rĩ, the world has become a global village, atĩ nĩ ũkũbota kũreta New York gwaku bedroom, nĩ ũkũbota kuona maũndũ marĩa marekĩka New York ũrĩ o gwaku bedroom. What we are having is tũtina control ya content. Ona gũkũ Kenya ndĩgwĩciria nĩ tũrĩ tũra develop policy njega ya gũ control internet content ĩrĩa twĩ nayo, tondũ korwo kwĩna control ya content, na no nginya tũ accept atĩ content ĩno nĩ ĩra contribute. to moral decay thĩinĩ wa society itũ, tondũ nĩkuo gũthiĩ ũkore kwĩna pornography, nĩkuo ũthiĩ ũkore kwĩna maũndũ acio ma gwĩthomithia ũrĩa we ũngĩũraga, we ũrĩa ũngĩita arĩa mangĩ. Maũndũ acio me thĩinĩ wa content ĩno. So I think we need to control this content. We also need to probably have a universal, a world policy ya ũrĩa content ta icio ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo igĩtuĩka controlled, nĩgetha itikabote gũkinyĩra ciana citũ. Njoke njuge atĩrĩrĩ, mau nĩ maũndũ ũngĩrigwo nĩ ũrĩa gwĩkĩte. Ũmũthĩ ũtukũ ndĩcirie ndona kana gakwa barĩa gakomete, Ndegwa Njerũ Junior. Ndauga kana gaka ĩ, rĩrĩa karĩ kanini, ona nyina arĩ na ũhoti wa gũkoraga karĩ o nda. Ona rĩrĩa gaciarirwo no tũngĩakoragire. Ona rĩu no ona rĩu gatirĩ na control ya maica make, no ithuĩ twĩna control ya maica make. We wahota gwĩciria atĩ rĩu ũrĩa wa angĩ arĩ na first opportunity ya gũkũraga nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũmũraga. We must rethink. Kaũndũ kau ti kaũndũ ga Kiambu peke yake, ona kwĩna mĩciĩ mĩingĩ mũno ĩna potentiality ya maũndũ ta acio mekĩke nĩ gwĩkĩka ta rĩrekĩka. It's a time bomb. Na rĩu bau nĩbo tũkwenda rĩu tumenye ũrĩa tũngĩka. Ithenya rĩa makanitha gũkoragwo hĩndĩ ciothe no maharambĩ, no maharambĩ, no maharambĩ mareka cia siasa, nĩ magerie kũingĩra thĩinĩ wa maroho maitũ na ngoro citũ, magerie kuona kwĩna serious social disorder. No rĩu kanitha witũ nau nĩ watabirwe ũgĩtabwo nĩ maũndũ marĩa marekĩka ma siasa na ma maya me gũkũ thĩ. Ona guo ũgĩtuĩka o ta andũ aya me gũkũ thĩ, ũkĩaga riri ũrĩa Kristo aragia ũhoro wao, tondũ Kristo ameraga atĩrĩrĩ, "You are in this world, but you do not belong to this world." No rĩu matuĩkire onamo nĩ mathiĩ no na magĩtabwo nĩ maũndũ ma thĩ. It's a very, very, very sad position na situation, na no nyendere kuga tũbeane condolences citũ na Ngai omĩrĩrie family ĩyo. Tũrĩ oro hau, mũthuri ti Alex, ona ni nĩ ngũgũragia gũcora mbica ta ĩyo wakiri agũcoraga, atĩ mwanake ũyũ wa mĩaka ĩno 22 agĩkora arakora ka brother gake karĩa kanini kagaturia maru atĩ ma mũrũ wa maitũ ndũkanjũrage, agathiĩ agagathecanga na agacoka agatinia mũmero, yani agakarenga mũmero ũguo, gĩko gĩa thithi mũno makĩria, nginya ũkarigwo atĩrĩrĩ, kana hihi nĩ kũrĩ na indo ingĩ tũrahũthĩra, tondũ anga nginya ũmũndũ nĩ ũtũmaga mũndũ aremwo nĩ gwĩka maũndũ mamwe. Rĩu ĩgĩkinya hĩndĩ, ngwĩciria nĩ mwandĩki ũmwe wa Nigeria oigire, "Those that God want to destroy, he makes them mad first." Tũngĩkorwo ona rĩu discussion ya atongoria aitũ nĩ irumi rĩ, ĩfiltaga downwards, irumi icio igoka, gĩtĩo kĩu kwaga kuma na gĩtĩo rĩ, gĩgoka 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 down. That's true. Na nĩkĩo it's quite a challenge, na he bata ũcarie andũ ta arĩa makoragwo psychologist, nĩgetha moke mateithie andũ aitũ, nĩgetha marĩrĩrie. Na nĩ njũĩ ũmwe gwĩciria ĩtagwo Madam Chania is a psychologist. Andũ ta acio nĩ ũkwenda ũkameta, nĩgetha magoka, nĩgetha makaheana information ya maũndũ marĩa marona wĩra-inĩ wao, tondũ nĩma I'm sure ngĩmũria nĩ agũkwĩra maũndũ ta maya nĩ andirĩte maingĩ mũno. Noguo ndegwa ndĩretĩkania nake atĩ kaũndũ gaka tiga haha, nĩ gakĩ, nĩ ga society yothe. Karekĩka karekĩkire Kiambu, no ĩgĩke kũndũ kũngĩ, and not tomorrow, maybe today. He bata kamũcemanio kau no mũhaka twĩtane, nĩgetha twĩũrie atĩrĩrĩ, rũĩ rwa ria mũkaro. Haya, ũndũ ũngĩ tũkĩinĩkĩria, mahinda maitũ nĩ mainĩkĩria. Ndĩrageria kũratuĩka ithe wa kamwana gaka rĩ, nĩ kũra aroraga kũrũgĩra balcony-inĩ na agĩtuĩka injured, kĩmwana gĩkĩmũkora na gĩkĩmũraga. No nĩ ngũconagia hĩndĩ ĩrĩa tũrakũraga rĩ, ndũngĩathĩgĩrĩirie gũcũnĩria nginya mũciari ona kana kũmũhutia ona thaa ici. Ona ũmũthĩ. Ona my father is ũmũthĩ. alive. Ĩ. 86. My father tuikarĩte nake nĩ akũnjĩra, no mĩandĩkĩri mũthuri wa gĩtĩo, thiĩ ũndehere maĩ. I pick a cup, ngathi ngamwĩkĩra Na water ndũngĩũria dispenser. kĩũria. Yes. Ndingĩũria kĩũria. You can't. Nĩ hatũgĩkorwo tũrathiĩ wrong, tondũ rĩrĩ, ona mwana tũ wa mĩaka 22 rĩ, mwana ũyũ ndarĩ na hinya ona kũngĩra ngĩciria, okorwo nĩ ndirahĩtia, okorwo ndirahĩtia nĩ sawa. Ona mũciari nĩ agĩrĩirwo nginya ona mwana nĩ areka kaũndũ, ndũgetigĩre gũkorwo ũkĩoya rũboko na ũcamũre mwana ũcio. That's the problem twĩ nayo, atĩ ithuĩ aciari na ithuĩ nĩ twendire ndiũĩ kana nĩ twendire ciana nĩ gũciĩna nĩ tũciĩnanĩtie, ũkona mũciari ena Kana nĩ kuona ta ũtarĩ mwana ũndũ angĩka. And ta rĩu ngũhe example, na this is a live example, na ndĩgũtenda gĩquote that family, and I know that family very well. Ena mwana wa form 3 nena mwana ũngĩ wa form 2, na during the time of COVID, no kũrarĩ na mĩeri 9 COVID, ciana icio igĩrĩ irarĩ nyandĩkĩre maid nyũmba-inĩ ĩyo. Ona nyina akĩthiĩ kũbingũra nduka mwana ndangĩũkĩra. Ndathire kũu mũthenya ũmwe ngĩkora mwana arĩ o toro nginya thaa ithano. Niĩ no kũmaka ndakĩmakire. Ngĩra ndegwa wakwa atĩrĩrĩ, ndegwa ũmenye ũmenye mũrũngũru wa njamba ũmathaga na ime. Nĩguo ndakĩmwĩrire. Rĩu ngakĩenda kuga atĩrĩrĩ, ona ithuĩ tũtirarera ciana citũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Two, we are also not there for our children as parents. Ũkonaga rĩu mwana na I'm not a psychologist kana counselor. Ũkonaga rĩu mwana onake nĩ akuĩte maũndũ maingĩ mũno thĩinĩ wa ngoro yake no ndarĩ na mũndũ wa kwĩra tondũ tũtira build confidence thĩinĩ wa ciana citũ. Koguo ĩ, kwĩna serious societal imbalance na societal conflict ĩro gũkũ mũciĩ. It's not just tribal ĩrĩa tũraria ũhoro wayo kana political. We also have a society in a lot of conflict within ourselves. Aha. Haya, ndĩrenda twinĩkĩrĩrie no handũ hangĩ ngwendaga kũhutia tu atĩ kĩmwana gĩkĩ thutha gwĩka maũndũ macio mothe kĩrathiĩ kĩrarĩa irio iria nyina ararugĩte. My Kĩracoka goodness. kĩrakoma ine kĩrathiĩ gĩtanda-inĩ gĩa ithe kĩrakoma. Tugĩre ũhoro nawe, tugĩre ũhoro sekendi ikũmi ikũmi. Mwanake ũcio nĩ mũrwaru, nĩ akwenda gũthiĩ gũteithio na nĩ andũ arĩa me ũhoro wa kĩrĩa wa mĩtũ ĩyo wa meciria, psychologist. Mwĩroreri, nĩ thangio mũno nĩ gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ na ndakũhoera mũthenya mwega na gĩa kũrathime. Ũririkane ũũ atĩ he hĩndĩ ya kahĩndĩ merũka, na hĩndĩ ya kahĩndĩ merũka nĩ rĩu ĩ ũtige gũthikĩrĩria mũno andũ acio mararehe siasa mwena yerĩ, wanjie gwĩciria atĩrĩrĩ, wĩna future yaku nao matirĩ na future yaku at all. Wakiri. Nĩma kwĩna problem thĩinĩ wa society itũ. Ũguo mũthuri ũcio akiuga kwĩna hĩndĩ ya therũ na ĩtetherũka hĩndĩ kamerũka. No nginya twĩcirie ũrĩa tũngĩgĩa na a cohesive society na maũndũ ta megiĩ tribalism. Ngai akũmbire wĩ Mũgĩkũyũ akĩmenyaga gĩtũmi kĩrĩa gatũmire akombe wĩ Mũgĩkũyũ, na angĩ akũmbire wĩ mũthũngũ kana akũmbe wĩ Mũbĩndĩ kana akũmbe wĩ Mũcaina, no athurire ũciarwo thĩinĩ wa rũrĩrĩ rũu, na there is nothing wrong na gũtuĩka wĩ Mũgĩkũyũ, na there is nothing wrong na gũtuĩka wĩ Mũkalenjin. Mabĩtie mokaga angĩkorwo nĩ nguoya ũkalenjini wakwa na ũgĩkũyũ wakwa gũkandamiza kana kũhinyĩrĩria andũ arĩa mangĩ, hau nĩho problem yũkaga. No problem ĩtiroka atĩ tondũ wĩ Mũgĩkũyũ, ona problem ĩtiroka atĩ tondũ kuga atĩ thirikari no ĩthondekwo nĩ andũ arĩa mangĩ. We live in a social diversity, koguo nĩ wega ku appreciate other communities atĩ no i contribute thĩinĩ wa leadership, and there is nothing wrong with that in my view. Ngĩkenda kuga nĩ wega mũthikĩrĩria nĩ ũndũ wa gũtũthikĩrĩria, na reke tũcokie rũĩ mũkaro na ciana citũ mũtigetĩkĩre gũciĩkaga nyũmba kwanyu mũno. Ona ithiĩ thĩinĩ rĩu kũrambĩrĩrio mĩaki ya athuri, twara mwana ũcio waku kũrĩ athuri athiĩ agatarĩrwo kũu na akarerwo kũu. Na we nyina wa twĩrĩtu, tũtware thiĩ mwari na ciana ici, thondekai forum ya kwaragia na ciana cianyu nĩgetha ciambe cimenye ũmũndũ nĩ kĩĩ. Rĩu tũrauga atĩrĩ, ithuĩ thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ andũ nĩ macoke mĩaki-inĩ yao mathomithie ciana citũ tũbĩ na tũbĩ na anake na arĩa mangĩ, wambe ũmenye Mũgĩkũyũ nũ na Ũgĩkũyũ nĩ ndũĩ. Thengio mũno makĩria nĩ tondũ wa mahinda manyu noguo twakorwo tũgĩkĩaranĩria. Nĩ wega mũno makĩria, ndikuongerera nĩ tondũ nĩ ndĩrona Wangeci wa Kariũki nake ona nĩ ndĩmũigĩte mena Ngeci wa Wambui magũkorwo tũkĩarĩria maũndũ matiganĩte megemainie. Ũyũ ndũkĩũĩ Ngeci tũmũĩ na mandacũ, ndiũĩ mũthĩ nĩ arũngaga mĩciĩ na njĩra nene mũno makĩria. No ũndũ ingĩenda kuga tũkiuma oro nani nĩ atĩ no ũkorwo ũkĩamũkĩra copy ya People Daily thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku, hihinya star 550 star 4 hash na ũtũme, nĩ ũgũkorwo ũkĩamũkĩra copy ĩno. No ningĩ mwana arĩ kũgimara ndatũraga ndaikaraga na kĩrĩa gĩtanda kĩa nyina kana gĩa ithe, ona rumu ya mũciari. Mwana arĩ gũtuĩka mwana nĩ akinya kiwango kĩho, mwana nĩ atige gũtũnio, na tũgakorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũtũma ndũmĩrĩri cia macakaya. Nĩ gĩko kĩũru mũno makĩria na gĩa kĩeha kĩrĩa kĩrakorirwo gĩkĩhanĩka kũrĩa mwena wa Kiambu, mwana kũgarũrũka aciari ake na nginya makĩria ciana ciao na akamoraga na njĩra ya ũnyamũ. Twambe tũikĩrie, tũgũcokeria na Wangeci wa Kariũki thĩinĩ wa Ikereka rĩu rĩngĩ.